tugicokereria thina wa ikereka ria mwisho ria tabarira itu yake muri na mwageithio ni maiko njega muno twageithika aratwirorera ni mathire kuria mwena wa Kirinyaga ngwiciria agikinye andu ake muri makinyaga tene onako kuna ciuria nyingi muno he ciuria tutagutira tugicokia tondu ici ubati ukorwo either ni tugaga kwikirira kiruagirwo nduika nuguo baba kurikirira kiruagirwo ndago guo ni njui ni kumenya ni atia ndoiga kwi maundu mamwe hiyo ubati kumamenyera miaki-ini kana wewe na mwana urarua kana muiritu urakinya miaka wina uria ukoretwo ukihariria ndunamenya umuthe waririkana koguo na niho tweraga kimuri university uheagwo kindu 30% 70% ugathie kwiyethera uge waku nawe kuria ukuruta mwana turario horo wa kahiri tondu niwe gakinya agorane atuike guka ta inyuire responsibility hari formation ino ya mwana kioyo uyu urarutirwo mburi ya hako niguo akiurura ku amenyage airitu we uracemania nao ni njohi ya thuri matikuraga barabara ri tugwika atia thiini wa formation ya anake aya turarera maikare makimenyaga ati ni kienyo kia Ngai andu aya ni andu responsible ni atia hari maundu ma tukorwo tukimateithia ati ona matemu uria megutemwo tuguthii tukurite nao nginya magatwika responsible citizens. Maybe dagitari atanacokia ri kiengwete atiriri and I keep on repeating this, we ta ithe wa mwanake niwe first role model. We ta ithe wa mwanake niwe first role model ya mwanake waku na mwanake waku niwe agukobia. So agikorwo ni ukwenda mwanake waku ahe airitu na atumia gitio ri wambiririe uhe mukaguo kana nyina wa mwana gitio. That is where it starts. Muthuri no muhaka he mutumia gitio agikorwo ni akenda mwana wake wa kahii ahe munyina na ahe ari anyina na atumia ari angi agutungana na itũra-ini amahe gitio kiriumanaga na uria muthuri aheaga mutumia wake gitio. Tondu agikorwo ndukuhe mutumia waku gitio, psychologists matwirite wega ati agikorwo muthuri ni ahuraga mutumia, chances cia ciana ciake cianake kuhura atumia ni nyingi kuri cia muthuri uria tahuraga mutumia. So that is where it starts. Wonie mwana waku ati nyina ni aheagwo gitio, ari anyina ni maheagwo gitio, atumia itura ni maheagwo gitio. Mwanake ucio agikura in the formation years agikura goi ari ni maheagwo gitio. Ona mona barabara ni ari menyaga aya matikurite miti-ini ni maheagwo gitio to ni nyonaga baba ni ahete maitu gitio na ni ahete my sisters gitio na ni ahete atumia ari angi gitio. That is the starting point. Kienyo giki kiaga giki uyu riririo nita na mwire murugaru muthingi ucio wagwetwo ni Dr. Nyamo okuria mucii-ini na waigua ngwataniro ya muthuri na kahe kana kehe kana mwanake wake iyo niyo turenda kumatia. Na waigua wewe mwanake ni urerwo hau ugerete no ho thogu agerete gutiri uguo rona no guo renda no guo wa mbere kurwa na tuwa wa mwisho na kogo ne kuga onake thoguo ni acothagiria kona jamba yake no iragimara na akamenya no iramera icoka yagereire gwikona nekio tuma hare horo icio wa kurania tugikuhia horo ucio riria njohi ya njuri atwarwo ni muciari we ni aciari wenyewe muiretu etagwo ni ithe akorio ageni ani umoi kana akorio njohi ni ngunyua muiretu kogo ithe ndari nyua njohi mbere asha muiretu etitwo na kauga unyo njohi ino muiretu niwe ukaheana consent tioro cio na rutha njohi enyuo aya mararehea njuri ri ni marigweta muiretu ni yani tondu ndenge muthuri ahota gukorwo ni atongete no riri tondu ena iretu atano na othe ni makinyete kuhika kuritumana dagitari augire kuritumanwo githaku kia nyina wa muiretu kuritumanwo githaku na kuno ni wa kwambiria kuracio no kugatonyio mwati na harika
githaku kiu Kuria gwoka gutwarwo mburi twarwo kuo koguo ithe akoria ni amenya riu ni muiritu wake uri kurendo wa githaku kiu agetwo muiritu ucio we mwene agakiuria ageni ani umoi kana njohi ndimenyue kandi tutikumenyua riu muiritu akoiga njohi ni yakwa menyue na tananyua nekuria ndimenye ndacoka ningi ndimitahike muiritu agikindira wendo wao na kana itua riake ni etikanirite na mwanake na ha neho Kikuyu girls kana iretu amoko ni andu brave egwetikira ni etikira ona gwa kimundu kiu ni gicungi atia tondu makiaritie na gikimo orakekoro kihana githu mundu murume ndatwikaga njongi eko ni endu ori na kwiragwo no thaka wonagwo ni uri urona ucio uramwende kiria amuoneire ona mwanake waku no endu ori riu uyu nowe he akiria ona rikwo oguo ri kiambiriria giki kia ngwataniro uhoro wa kugurana aciari ona magacaga gucaria indo ha niho turenda kuga mutikae gutua ndugu cianyu cia mapenzi kana cia wendo cia ndumaini tondu ucio tigi gikuyu ugikuyu uthoni wambiririo gutire kindu kiega to uthoni nukuigwa kiimba kia muthoni na muthoni igwaga hamwe noguo niguo ruriro nyitithanagio na muthoni we rikwo guo hindi o murathondeka uhoro ucio wa ndugu maundu ma mokite ma matuku maya mandu ati free love na ndikio gukitwe na mituira ikuo ati kira mundu aretigira no muthitu ndakagienda ndagaciare kana murimo riu ningi uhoro ucio wa kugia na indo cia kugitira ni mukwenda mukomanie ta already ta muguranire na mwatuika ki ciana riu ndiguikia muraikia ngai maitho ciara kana iniuru tondu hau mwathie uhoro-ini ucio wa uciari kigongona-ini kiu hau niho ngai akoragwo mwetereire netereire ombe andu tondu andu ayo othe methi no yothe moimaga hau hatire factory ingi mombitwo na njira iyo tu riu githaka na githima ati wako kwĩrokenagia ngai nĩ wĩro ucio uguo niguo hawa akoragwo etereire at best ombe andu mamuhiana na ore cirio ria amatekumbo no no nenda gukena na tie wathondekere ikeno iriku riu ni hau ndaria ta mwarimu wa ndini ndoiga ngai ari muoyo ndio kuona thuri makwa moko merekeire Kirinyaga makaina atia makoiga megutura mathathayagia ngai na ngai ni karira maithori anyue na ciana karira na iria na nyama ona agathathaya na koiga thathaia ngai thai kugwa na kana iretu gutire iheo inge ikenagia thuri na ciari ta inyui koguo ro na nyumenya ngai uriku mumwetigire na nekio icio igwa commissioning instruction na ri kwaja mararuo muthi tondu ni anina nini marekire primary ne miaka 14 mena rowero nene rwa miaka ngina ya secondary magikagimara riri aria tene makeruaga mari imondo nene mageruire makirikia form 4 riu ha meno ni kwa dipendaga meno hindi ya teneri ni kwa dipendaga na ni njugite uguo ha hindi ngina noguo nyandikite iria ya Kiambu ri ciana cia tuhi ni ciaruaga tene niki ona kurutirwo mburi cia hakori ciana cia tuhi ni ciarutagirwo mburi ya hako tene tondu muthuri ndoi kana ukabini uriuka mathita oragirwo kuo right no Murang'a na Nyeri ri ni maikaikaraga maruaga tariu mundu wake mwanake wa Kiambu akirua wa miaka 14 ri Murang'a maruaga maria miaka 17 18 Nyeri maruaga maria miaka 20 plus tondu ngima riu ini tondu matiari na threat ya bara tonyu Kiambu nio mari ta bava ni undu wa bara ya no kabi incidentally ukabi wa Laikipia matiari bara na andu a Nyeri koguo matiari na gwitigira so circumcision ni okaga different ages ni gututhi tondu ndokena mathaa maitu no ndero twakwi muno guthi tugitirihaga modern or traditional circumcision ni njira kunjaga kiuria ke tugicokia mbere kurua ni gwa tene mungirikana Ibrahimu ndaruite agitwo ni ngai koguo kuri na mataruaga na hindi iyo na ngai akimwira ni ekurua mukuru ona muriu maruanire hamwe amuciarite na ni monirio ria mekurua
koguo ngenda gutuiria no umenye uri Ibrahimu Lake kana andu acio muhirega wake maruaga atia hendo ni miaka ngiri nyingi koguo hendo raigo horo wa traditional na modern umenye icio imwe mureta modern kana traditional muruire uria wakuma tene na riu o haria hothe mahararuirwo onoko ne parishini na tagwitu kuria kungi muciari agithie kwandikithia mwana ni oragio ukwenda aruwe atia aruwe gikoyo kiria gia tene giukabi githweri maundu ta macio na maundu matimo makwariria ati muingi ni nginya twana tuiguage uria maithe maruite atuweterere kimuri gikwire thio nayo karute na hau ni okwirwo na gutiro tiganu munene na riu icio ondigitinda ngicokia no turaturagio ciuria cia kiama na ciuria ingi no thire o haria mwakine uthie temburi ya uthie uruire kirira na ni uguthie wonio ona thakramenti irio maundu mundu aiguaga akibatithio kana agitahikio. Okay, baba tugitirihaga ni kutugutwara ciana na tugutinda oto ke tuga kurimira mbogo kana gucokera tigo kiega mauthi ma aria maragimaria ciana niki ni njugite na ni gucokera hindi ingi maundu meri. Number 1, weta muciari wa mwana niwe wina jukumu iria nene muno ya ku make sure ati ni wathuthuria na ni wamenya number 1 mutiri wa mwana waku number 2 mutonyi wa kirira kana mundu uri ogutara warika mundu uri ogutara mwana waku arikia kurua maundu macio meri me bata muno mutonyi wa kirira mundu uri ogutara mwana waku arikia kurua tondu ni foundation ya bata muno ni muthingi wa bata muno mwana gutarwo maundu maria magiriire kana maria matagiriire. You see, na ndagwira ha hindi ingi up to about 1995 na hau bereri kanitha yona kwina gap na ati ciana ni iria ikaruira micii igatwarwo ni manyina thibitari ciacoka mucii tondu makiria ruire na wana kia aitura makamacerera gatari na mubango makamacerera makamahe bangi makamahe indo icio ciothe mwana arari mwega ataneka kigeranio ri iga start date agithii form 1 ri akambiriria mathina na karemwo ni githomo hindio undu ucio wonekari makanitha makiambiriria kuona aca ciana citu ni tukwenda itarwo na njira iria yagiriire na nikio riu kuria Thika Anglican Diocese ya Thika ri twambiriirie the initiation and counseling program ni mwe iria cia tene muno ciambirio ni kanitha nigetha ciana irehwo kanitha-ini matarwo maundu maria magirirwo ni kumenya maundu maria contemporary marakorwo ari challenges cia ciana icio no uria makuhota kuma overcome. Okay, thank you. Now so niguo undu mwa mbere ni kumenya kuria gutwara mwana koguo wena uigiririki waku we mwene ta muciari gutweria kuria gutwara mwana haya na kumenya no mutonyi ni amarathie gutara ciana icio na maraikara thikũ cigana koguo process yo ukorwo ni umioe ukorwo nduratwara mwana ati tondu ndiraiguire kameme-ini ni kuratwarwo kuna aca remember muciari ultimately toria mundu wetagwo Harry Truman augire the buck rests with you. Thank you. Mwisho-ini weta muciari niwe wina responsibility iria nene muno iguru ria mwana waku ona haririkanio hau ati twana tutu turarua tutuite twana no tukane anake they are not even legally according to Kenya matiri matuika adults they are still minors at 14 mena miaka ingi ina kana 5 koguo aciari anake aitu ni moka kirathi na ni munyaka ko ni maciarwo tene mangeheo kira kia umu ni tukugia ndugu magethie through secondary magatweka wega koguo ciana ici tondu ni igutemwo ri irua ria kahio ri na horo wa nginya ciana citu cia iritu ri no tuge ati tuguthie nao miaka eno ina ona magakinya kuya kibande kana ni nginya to the end ona to miaka ena mundu atigaga kirira ahinga maitho
ona nä gå cenjia stage cia ngathä cia kä rä ra tondå maima wanake nä mekå hika na kä u nä kä rä ra kä ngä ningä matuä ka kä rä a nä ngathä nä ngathä cia må cio tå ro kä a må ico kå rä arä a marakwä rorera na makä ria kå rä rä u ciana ciaku rä u tå rauga atä rä u må kä harä ria kå ruga hende nä nginyu thutha wa mä aka ä no 50 na kä ndå ya wä yathi twake rä ngä magongona maitå me mamamorirwo koguo athuri ona inyuä na atumia kå må ciä mwä yå rie nyä mbo cianyu ciathire ku nä iharo irä kå mumagaraga må gathiä kå ina ndumo kana må thå ngå ci må ikaraga o mwä roreire nä kå mwa mwä tambå rå kie ona anake acianyu ona handå ha gå thiä ikeno iramahätithia mahote kå gä na maå ndå mega marä a mekå makå ria ta arå me ona ta atumia na hau hangä tå rä gä thiä na mbere baba å gä tiriha ngätiriha ndä na maå ndå merä ngwenda kuga ndä ritå nä ndä rorä tio å horo wa må irä tu må gä kå yå kwä gå ra na nä ngwenda kuga na njä ra nguhä kuringana na mä tugo itå kuma kä ambä rä ria ti kuma ndemi na mathathi kuma nä mathä kinya kariraå na tirå na ciä må irä tu må gä kå yå ndarä hä ndä arä egå ra na må ikuo kuo må irä tu må gä kå yå ndarä hä ndä arä egå ra wathiä gwetha kä rathimo no athiä kå rä må ciari wake tondå angä gä a na mwana e må ciä gwa ithe rä nä wä ra wa ithe kå må he wako amå he wako acoke amå he mbå ri atuä ta kä hä kä må ciä å cio må irä tu nä arä maga mbå ri icio ikaingä ha no e mbå ri ä mwe atwarä re ithe amwä re baba rä aga gaka nä wega nä å ndå nä waheire wako no må irä tu må tugo wa må irä tu må gä kå yå kwä gå ra å cio nä må tugo må geni kå rä a gä kå yå namba 2 nä getha ndä kie nä ngwenda kwapirå kå rä athuri arä a mena ciana mareharä ria nä getha ciana icio irue ndä mwä re atä rä rä athuri irua rä a kahiå is only an event na no må thenya å mwe mwanake agatemwo no gå temwo kwa mwanake gå tigå kweheranä ria na mwanake waku må ririkane athuri korwo mutha nä aceraga na må riå må ndå å rä a å ngä oire wathani wa mutha ti Joshua nä må rå wa mutha no tondå mutha ndacerire na må riå nä kä o wathani na å tongoria wa mutha woirwo nä Joshua rä u nawe må thuri akorwo nä å kwenda å tongoria waku woiwo nä må riå waku kuhanä rä ria na må rå guo tara må rå guo rä a gå kå ra nä getha akahana tawe na nä wakä ona rä u må ndå anakinya kå gä a na kä rera kä a å må nä aigaga mathaa na kä o ndaiga mathaa ndikwenda kå hä tia na njä ra nene må ndå ndacokia må no ngatho tå kwaragä rä ria å horo ä giä magongona ma må gä kå yå na å gä kå yå wake na tuma na mabuku maingä må no haha tuma na ndagĩtarĩ Peter Kiarie Njoroge na ningĩ tuma na namba cia hihi kana email hena andũ maroria ibuku kana no makĩone waugaga Amazon Amazon.com hard copies nä igåka after some time må ndå å ngä enda ibuku rä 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 a njå ria ngwä re å nyandä kä re message 0722 530 609 kibugu mugwanja igiri ithano ithatu kibugu ithathatu kibugu kenda unginyandikira nigugucokeria asante sana ngina ningi tukimana the decline of the spiritual authority in Gikuyu traditional religion andu ni maroria muno uhoro wa mafukuma na ningi ndai kwira riu ukireke nengere munene wakwa to ndikwenda kuaga mushara twacokia ngatho twakorwo twi nawe muthenya wa Monday thiini wa tabarira itu ya kimuri twina hindi tugakorwo twina Michael Njenga na ningi tukorwo twina hwaini muthenya wa muthi ni hetwo wira tukorwo twina marigitari ndagitari Kinothia Njenga na ndagitari Stephen Ngige thiini wa tabarira ya gukera ni gukorwo ngirugamirira itemini ria Michael Njenga mena Professor Ngugi Njoroge muthenya wa muthi hwaini thiini wa gukera muthenya wa Sunday ningi ni tugakorwo twi nawe thiini wa King'ang'a University kuma 6 ginya thinacara ginya thaa 2 na ningi ota mutugo tugicemania ha thiini wa tabarira ya kimuri kuma thaa 3 cia rucini ginya thaa 5 cia muthenya
cia rucini na nginya thaa ithano cia rucini nä gå kå ra ndä rakå ra tioho må kä gena ihinda rĩega baba må kä gena ihinda rĩega twacoke må rongä må ro ndani na må tigakä kue ngoro na nä twakä mwendera å hotani ona nyå må gä thiä kå ruga ndå nä ciana iria må kä na ihinda rĩega tå cemanie hwainä thä-inä wa Kera University na no niä nyiki ngå gä korwo ndä kuo the only end må gä na må thenya mwega tå thiä na mbere na kå encourage ciana citå iria ireka kä geranio kä a form 4 na iria igakorwo igika kigeranio ya KCPE ya class 8 kuma muthenya wa Monday. Mugena muthenya mwega na tuthie na mbere na kukihanda miti. And good day. Tugo fafa. Good day. Thank you.